Agikuire turagaire mugunda na turakugaira koguo akwiho na kuri ori witikire guka na nitukwendete. All right, thank you. Murugwitwo Rosemary. Yes. Tamwira kiugoro kimwe. Sebastian, we twagwitaga Kiki. Niturakubatara muno mucii. Nituigagwa tuhinyikireire. Tani nindiraga muno. Ndaririkana kiumio kiu orire ni wahuragira thimu. No ndiahotire kumioya ni maundu maria ndari namo. Thukuru riria worire ni ni ndahurirwo thimu. Riu ni ndiuragia ni atia wendaga kunjira. Wagoro ni tukubiteirie. Coka na mucii ithuothe ni tugwiciragia. Wora ni twagutangacithirie radio-ini magatheti-ini tugeka nginya mitha mucii na ni twiyuragia niki. Please coka na mucii nituragubatara. Thaa ici mathie thibitari akomete ni undu waku. Ukore we muoyo makurathime. Thank you. Thank you. Ni undu raigera kumwira ni ati wira ni twawajia na twajagio guo ta ither Neguo na ugacoka ukaigua mundu ni oneka. Okay. Na riu ni njui hena ruo na ni njui biseo ni gukorwo ka thiini wa Kameme TV screen na ni guka thiini wa Facebook na ni njui ni uriagwo ni ruo koria atiri endaga kuga atia. Ni njui ni mwiyuragia kana ni gukihaija kwa kihaijaki ni andu metagia kindu. Ni njui ni mwiyuragia guo no keyuria atiri ugetwira cira ni waregire kuoya thimu niki kumanagia na umuthi ndugacoke gwitwira cira uguo niguo Ngai abangite na Ngai niwe kuria mwanake uyu wari na Ngai ni wari murehe ni thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ndina mucoka mwena ucio na muthie mungeithanirie na gutire mbeca ona nduru tugwitia wira-ini uyu koguo mwahurirwo ni mundu akarenda mbia mukamenya ni conman Metiguo na mukuru muthie mumwire ni twanjia wi muthie thibitari thibitari kana muthie thibitari ribo Kirugwea ndenda muima haha muthie mumwire tuma na inyui na ni twanjia wira na kinywa na mundu gwitwo Muriuki ni akuoneka taundu kau no gatume wone mutumia ucio aigwa wega koguo mutikarege kumwira thank you. Okay, musore kiageni acio boime kwanyu ni kirinyaga muno. Thank you Gicugu kia ng'ombe asante sana andu a Gicugu ndamugeithia muno akuria kia ng'ombe Ngai amurathime. Thank you. Nikuo kwa matha wa Ngari kwa matha wa Ngari wa Karua. All right, thank you. Riu no ukoragwa mubunge etagwo Gicimu wa Githĩnji ndatigireire Njogu Barua ni Gicimu Githĩnji riu ni Gicimu Gicimu wa Gicimu Githĩnji ugeithike muno. All right, thank you acio ni andu akuma kuria Gicugu na Ngai ateithie mutumia ucio ahone thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu riu ni matumaga ringi undu ta ucio chano ugatuma mutumia ta ucio athie thibitari. Aya mundu an mwari wa Kariuki wa njira ona ene wanuritwo kiriu. Aya ndu wake make thank you. Aya riu ri wanjira ona wanurirwo mau ciaku weanga ciaku ciari cigana torenda kuga we. Aya thank you. Na guririkanie ati thiini wa kiondo kia mbeca twina ciringi 1,000 ciringi 350 nya ndirenda riu andu maigano na aria riu aria matumite messages cia thutha wa kwamukira king'otore thiini wa thimu ciao na we urore mundu ugwitwo George wa Ng'ombe, mundu ugwitwo Jane Murito, mundu ugwitwo Andrew Geshini, mundu ugwitwo Isaac Ngige, mundu ugwitwo Duncan Githinji acio o mundu ciringi 60 thiini wa thimu yao. Wena wendenda wifangio roro thiini wa paybill 992727 account name demo wake 992727 account name demo wake. Riu cia wa mariro ikirie kuriruka riu we ukorwo kiamukira kimajika gia 350,000 Kenya shillings. All right. Riu maitu we mwega uhoro waku ni mwega fiyo aya lelo thondekerwo Kameme kau ni muthoni. All right, mundu gwitwo chano ndona wewe chonjo kwanyu kuhana atia ni wirigana kuria mashinani
mathi hana atia chonjo haya maragethire nzo kana nzo citagwo ndengũ ciothe haya nĩkĩ mũthoni arakororoka atoĩ kwanyu gũkoragwo na kĩrĩa na nzũ ndengũ good nona mũco ũrĩa gekagwo ĩnonekana kau nĩ kararema nginya mũco ũrĩa tũgwĩka rĩ haya rĩu tũkũhũthĩra hana ũguo maitũ nĩ rĩu ndĩrenda kuhĩrĩria rĩu hau ũguo ta njĩra wĩtagwo atĩa njĩtagwo Grace Wanjikũ Wanjikũ Njũgũna Grace Njũgũna Wanjikũ Njũgũna Njũgũna kuma kũ Naikuru Naikuru mwena ũrĩkũ kũrĩa Bahati kũrĩa gwa Kĩmani wa Ngũnjiri no ũrĩte rĩu nĩ mwanake wakwa etagwo Henry Mambo Wanjikũ Henry Mambo Wanjikũ Mambo orire rĩ ena mĩaka 3 rĩu kuma mĩaka 3 kuma rĩrĩa orire na Mambo arĩ mũndũ mũgima akĩũra nĩ mũgima nĩ wakaigana gwaku no wa kerĩ Mambo rĩ nĩ wa gũciarwo rĩ 1992 mweri wa 10 ndĩrona ndũrĩ na mwana wa 92 1982 mweri wa 10 rĩu Mambo koguo akĩũra rĩ ararĩ o mũndũ mũgima arorire arĩ o mũndũ mũnene nĩ arutagĩra wĩra wake nĩ ararutaga wĩra wake o kũu Naikuru ona nĩ arutaga gũkũ Naikuru agĩcoka agĩthiĩ na kũu Embu rĩu athiĩ Embu nĩ kuorĩire rĩu karũgano gathiaga atĩa nĩkĩ gwathire na mbere nĩ akũhũragĩra thimũ nĩ ahũraga na nĩ aragia na mũrũ wa nyina kwa hĩndĩ atũraga gũkũ Nairobi ĩno no agĩcoka akĩdisappear na akĩdisappear biũ agĩthiĩ na agĩthiĩ na thimũ ĩgĩkira na twaikia mbia nĩ ikagĩrio mwarĩ wa nyina nĩ aikagia ciringi 10 na ikaingĩra akauga o rĩu rĩake no ĩkoragwo ĩhoru ndĩaragia tũtikĩrĩ namba cia mũndũ tuoĩ mũrũ wa nyina athi na kũu akĩrigwo rĩu nĩ kũrĩa ekũrutia tondũ athiĩte Embu gwĩka atĩa athiĩte o mawĩra ũguo na ndoigĩte nĩ Embu kũ ndaugĩte nĩ Embu ha mũndũ gwĩtwo Henry Mambo Wanjikũ angĩkorwo nĩ ũratũigua we wĩrĩga gũthiĩ kũra mĩaka 3 na mbica yake nĩ ndĩramĩona nĩ weno Wanjĩra nĩwe wa kerĩ nĩ wa kerĩ wa mbere nĩ etagwo Joyfrey Ng'ang'a no Ng'ang'a arĩ oho Ng'ang'a arĩ oho mũthee arĩ wĩra aca ndimarerete ũguo ũmarerete ũguo wĩyũmĩtie nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ gũtindĩkĩte tondũ mũndũ gũgĩthiĩ mweri thiaga mweri gathiĩ mĩeri 2 mĩeri 6 mwaka ũmwe 2 3 ũkona hatirĩ na itherũ ĩgathira no gakĩona atĩrĩ kaba ũgĩthikĩte ũgakĩona kaburi handũ ha mũndũ kana ũgagĩthika ũkamenya nĩ wathikire tondũ ona arĩa magĩthikĩtwo githĩ matikĩriganĩrĩte tondũ ndanagĩthika na rĩu acio nĩ marigana nowe ndariganĩrĩte tondũ rĩu nyonaga mũndũ ndacemania na mũndũ ũkona tarĩ o Mambo waku ngahiũka nda rĩu ngona tarĩ we Mambo ndĩra warĩrie Mambo ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo na harĩa arĩ Ngai amũringaringe nĩguo kana hangĩkorwo he mũndũ wa mũhithire kana gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire atwerethere but in the meantime mũndũ gwĩtwo Chalo ndĩrenda kwamba kũririkanania ũhoro wĩgiĩ ngĩũka nĩguo mũco nĩ wamĩkĩra mbica alright haya nyambe ngũririkanie ngĩũka we nĩ tũrakũhe kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 992727 account name Demo wa K ingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia 992727 account name andĩke K amount wĩkĩra igana rĩmwe gĩcokereria na maitũ haha we ũgũkorwo we ũgĩtonga narua 350,000 Kenya shillings we nĩwe wetereirwo 992727 Inawa Mambo ndĩrenda warĩrie Mambo na njĩra ya wĩtĩkio nĩguo no menye Ngai mũgambo ũcio no awongerere mũrurumo nĩguo tũtiokete Ngai nĩguo na githĩ Ngai ũkũrehete nginya gũkũ kwa Njanjo nĩwe ũndehete nĩguo ta mwarĩrie Henry Mambo Wanjikũ ndagũthaitha mũno kũrĩa ũrĩ
kou athire Embu ndaguthaitha tu ucoke twi guku kwa Njanjo tugigwethana ni twethete njira ici muno tukagiika muno tugietha uria tungikinya guku ngeretie nginya kwa Inoro na riu ni ndirakinyire guku kwa Njanjo ndirenda ucoke mucii ndaguthaitha kuri uri kou Embu kana mundu umui mundu ungiona Henry Mambo wa Njiko ucio murerwo mundu wana muigua kou ano atwire kana ahure guku kwa Njanjo andike message auge enake kana ni amuonete ethe mani nyare na ndamuona no